Geithikai herori aitu twendete na ni ngatho tondu wa gukorwo ati kundu guothe Kenya hando ya ruma ni ukoragwo wina appointment na this consultation free hospital na riu ni tukurora kana tukwambia gucharge kindu kinini tondu andu aria macererwo na muno makiri wacererwo thinacera wacoka cererwo thaa thita cia utuko wacoka cererwo Saturday riu tugakimenya we ni uratira kirathi ni tukwambia kuhura faini barangwe hoka watira thayo horo na thayo nyuma kurugo mwena wa gathiga kuhurukia good family friend the wachiro na andu aria twacemania nao aige family friends na ona nginyagia athikiriria aige na mwandu ma topics nyingi iria murenda ciothe njitikiane ndiciandikite handu na ni tuguciandika tuyamwe na timu yothe ya ndagitari nginya producer ito icio tigirire ati ni tugukurehera waino wa muthenya umuthe twina Sarah Makau umete kuria Outspan Hospital mwena wa Nyeri na Sarah akoragwo ari nurse nurse itiganite na aja iria twina cio koguo giaku orona kio no tugugeterera thiini wa 22488 na kiuria kia mbere Sarah itana ni kuri andu makoragwo marutwo higo mukamera atiriri ndukunywa orona ki andu acio maikaraga uguo na gutiri kindu makoragwo makihuthira so indo iria turutaga hari kunywa na hydration na maundu mau mothe ri Sarah andu amwe ndamaikare ati ambu tugeithie na ni ngatho ni gukinya ona despite the traffic but then Nairobi ni kira happen traffic all over ni mogotwira wa mbuito ni nyumwe guku we are not used to traffic tondu na kuria gwitu tikiri traffic that much but inyu ni nyumwe gotwira you tell us what is happening but although we are kuna traffic muno but thank God we are here ni twakihota gukinya wega I take this opportunity ko geithia athikiriria othe aria mari aria me Kenya na aria me diaspora kageithia othe aria ndatiga kuria Nyeri Outspan Hospital geithike inyuothe aruti a wira aria turutaga na inyue thank you ni tondu wa ona arata kwa aria mari ku Nyeri na ngime guku nginya guku hakuhe hari muru hakenda niho jarito ha hari muru hari andu hetagwo ndia hari tie kunuka andu tura ona inyue geithika i hari hothe muri na family ya Smith ha mugeithike thank you ni tondu wa ona my sweetheart uri ukindehire wa make sure ni ndakinya guku Mr Makau ona Kenya akigeithike na ciana citu hari ire na my neighbors inyuothe ndaiga kira andu othe maikare thi nigetha twambiririe program nigetha mugeteithike ni tondu wa thank you we're ready World Kidney Day hakuhe na koguo umenye uikare ukiririkanaga uhoro wa March koguo hakuhe muno no na kurera uguo mweri 12 March gigakinya na nitugakora tukirora kana hitare ngiheka iri tukihotura gwethera na Ngai atuteithie gwakorwo tukonete ona nginyagia hitare ngi mundu ungi ungenda kwirutira utwaririe uhoro wa higo ukoretwo na uhoro wa transplant ukoretwo na kimaundu macio mothe nginya mawira to murimu mwetu ende nginya mawira mangi ungenda gutuhe ni tugucokia ngatho haya Sarah ni mwaruta mundu higo mwamuruta higo ri mutirenda anyue onake riu ndigagwa kwaria murenda kunjira mwere nduonaga kindu gia guthuguma na akinya ri ni ari thuguma kana what happens riu ambu inginyita wega kiurie giaku ri kwena aria arwaru already higo ni ifirite kana ciraruta wira ciothe cieri tungikaigua nwero higo ni ndiraruta wira ni ciothe cieri na kwena category B ya murwaru uria already wikitwo kidney transplant icio ni category igi murwaru uria wikitwo transplant icio ni tumwiraga anyue tondu already ri ni akiheo higo na higo icio maintain wale ni ciagiriro ni anyue muno nigetha riri giko nigetha tuone higo ni ciambia kuruta wira wacio uria wagiriro na wa mbere ni wago kuruta mai maria maingi maria oya mai maria orenda maria mangi megutigara mai mena njira ya mathugumo through the urinary system mai meja ta mathugumo kugwa acio aria mekitwo transplant tumeraga manyue mai maingi aria tukanagia kunyua mai ni aya already higo ciao ni ifirite na o ni murwaru majority of this patient ni arwaru one ni mareko dialysis acio ni mo to restrictaga mai kana murwaru uroka agakorwo ni araimba muno anyua mai macio mothe matiraima mwiri mamwe ni maratigwo thiini wa mwiri acio ndio tu ikaragia thi tukamathomithia uria ari nyuaga no uria ari andikaga kiria aranyua no uria ari roraga ginya kiria kiraima
tukamaikaria tukamonia atĩ nĩ ũkũgũra kamesharing jug mathugumo marĩa yes tondũ rĩu age mathiĩ kĩoro ndekũhota kũthima athugumĩre hau athime akĩandĩkaga arĩkia kwandĩka rĩ tucoke turore atiriri kiria anyuire giothe ri 24 hours onakio eke atia onakio atigirire ni eka atia ni andika tuga compare kiria anyuire na kiria arutire okorwo ni arutire tuuge mathaa 24 ni arutire kindu ta lita imwe for example wa boire aruta lita imwe tumwiraga atiriri for the other 24 hours wagirwo ni wiki atia unyue lita imwe na nuthu 1.5 tondu tugukwira mutumeraga mongere 500 nigetha riri nigetha mwiri uyu uri ni urabatara mai mangi kuruta mawira mangi thini wa mwiri ta digestion no uri there is a respiration system no uri breathe mihomo na ki no uri enda mai kioro kahinda kanene no arithie no kiriuma na mai to tutirenda gikoro kiumite iyo ni rosi ingi yumagira mai-ini nikio turamuonia uri oguthima na ongerera 500 akorwo akinyua 1.5 agikorwo kurutite lita imwe nigetha ndagakorwo na mai mangi mekwambia kwihitha thini wa mwiri mehitha ku mwiri-ini ri mekwambiriria kwihitha na gukuguo tissue-ini na kuria kungi magi mehithire nginya mahuri-ini makehitha ria twitaga ya mahuri etagwo erigiria mahuri etagwo pleural cavity akagia na mai metagwo pleural effusion nona mwararito arageria kuhuhia ukoigua ukona ndarahota because rira ritirahota kuingira na kuma nona riu acio nio tuikaragia the tukamathomithia tukamonia uria megwika na meka uguo mafuata nituonaga onao ni macokagia report ni makorwo na ugaruruku muingi muno so mai ku restrict tikwa murwaru uria higo ciothe cireira a normal patient utari na thina wa higo tumwiraga atia tuika murata wa mai makunyua no uria wina thina wa higo niwe tuka restrict nginya mai ma nginya mai makunyua na to ona mwiri ndukaigwa gu secret kiria mathugumo ona ha no kwi category nyingi muno wa boy actually kidney failure ri ena arwaru category ta ithatu guo kwina murwaru urahota guthuguma ni arathuguma mathugumo maingi muno no ndarahota kuruta mwiri wake giko gitirahota kuma ukona ni araruta kindu twitaga useless urine mathugumo ma ni useless ni tondu wake mari matari mai ma tap mai mati ugikira gikombe na wikira matapu hari ari ndungimenya the difference uguko moe no manywe because mathugumo ma matiri na giko kiria urea creatinine na indo ici ciothe cumbio yo ions ici ta sodium potassium na maundu maria mangi ire ciothe cikoragwo thini wa mathugumo uyu ti wa gatatu ucio murwaru wa mbere atigwo githuma mathugumo maingi no giko ni kiratigwo thini wa mwiri wathie rabu mwathima githimi gia kidney function test ri ukona level cia urea na creatinine higoro muno no ni arathuguma akarigwo murakinjira ate ndagitari ate higo ciakwa citiraruta wira mathugumo ma mothe ona kwi andu matarathuguma mathugumo ta maya riu ho no mwaka umuikari umutaririe wega umwire we nduri hana taria angi maraimba na ki tondu matirahota kuruta mai we makuri no giko gitiraima nona kamwiro ho mukesara na ni goro ndaririkane mwiroreri ate nigukwira kuri view sasa ere na view sasa uririkane ni ikombe gitu ria gukorwo media services ate no tuhote gukorwo tugikirira kindu giothe hau na uhote gukirorera at your own time na nginyagia thiini wa kindu gigutwo YouTube podcast cia radio ciothe ugushikora hau nigukwira tukirikia tabarira then ucoke uririkane uria ndagitari Instagram TikTok YouTube to follow nginyagia thiini wa page ciothe cia Inooro TV na ningi kiuria giaku ni jetereire we uri especially ugikorwo we affected we na murwaru wa higo kwanyu we mwene we murwaru etikira uria kiuria giaku no iria ndirakuriria muthenya umuthi ngwicire Sara ndirenda kwamba kurora gicunjĩ mbere aria already affected kiuria gia keri mundu affected already ni murimu wa higo ni nyonaga mukimekira dialysis catheter na kuri angi mucaguraga haho gwo kiero-ini imwe no meherukirira riu havaga kuhuthira mwiri wakwa it's okay I don't mind it's okay but then ona mundu arwara ndari thoni ingi that is true akunanga nero akora mundu odi ona ndamakagio kaniki that person only cares am I healthy so na ni
wacha tuendelee na kazi. So haria ngimwikiraga kiero kiero haha gufimoro na nijigwa mukiuga atiriri mona inyu ni muhanaga tandu acukari ni mutaimagira handu hakiri na kawibo hanini na kana handu hitarege accessible itarege hende mo gwikira athuri ona kana atumia thiini wa kiero maikara ngari ithukire magicoka ningi guka haha uguo hitarege no amwikirite ringi no amwikirite ringi like what do you look at kamwiro cenjeria mundu dialysis catheter na uria we murwaru we muciiri ni maundu mari abatie kwambiriria kuona thiini wa kenirathuka atige kumiriria because sometimes arwaru marema gukuyuriria ciuria makoya tari ukombo ndagitari ndanjirite na sarejire nyumiririe na hindo arerugwo aumiririe ri mahira ni kuma maruma nginya mufuta-ino ndangeria mbere ya andu so should a patient know ati ino catheter ndigũikara nayo ona ngiumagiriria ruo ni nguthi gucenjerio yes Sarah sawa thengio wambo ni tondu wa kiuria kiu arwaru a higo ni tu uria turenda gwika dialysis ri ni tumekiraga catheter kuria tumekagira different positions heria tugwikira haha he mukiha twitaga internal jugular yes twaikia hau twikire catheter hau na kwi ingi tuguka ninge twikire haha kiero-ini handu he mukiha twitaga kiriri femoral vein tugekira hau kwina angi arwaru angi twikiraga kindu twitaga arteriovenous fistula kana fistula ikoragwo haha guoko haria twega mukiha ugatukani atari na vein the wa skin ikanyitithanio cianyitithanio ikarekwo si machue wiki na nuthu tumieri eri ya machua ni niguo tucoka tukona ri haria turi thecaga ruta thakame tugika dialysis arwaru ayo othe criteria no unjurie niguo wanjuria atiri tumenyaga ni atia for example tukiambia murwaru dialysis hindi murwaru muno critical murwaru critical ri maita maingi arwaru acio ri twambagia kumekira catheter etagwo catheter kana temporary dialysis catheter tukamekira mukiha-ini uyu we femoral wa kiero-ini haha tondu turenda kwamba ku save life ya murwaru uyu tutingihota catheter no permanent kana tunneled catheter ri no tugwikira mukiha-ini uyu ndakwira internal jugular ri iyo yendaga ina maundu mangi maingi technicality na murwaru ririkana ni kwamba turenda kwamba kumusave tukwamba kuega ka temporary twikira na twikira murwaru temporary ri nitumeraga gatiagirwo ni gukorwo geikarite more than wiki igiri ikara wiki igiri hau niki tondu ingikiria wiki igiri ri one catheter no iha femoral ri ni koragwo na risk kana ni koragwo na chances ya kugia ya murwaru kugia infection na ihenya muno tondu nurakiona nginya haria gikiritwo kuringana na area ria ikiritwo ni tondu wa gukorwo nginya na maybe patient is very sick private part na ngire nginya ni bedridden ni ario gitanda-ini ana arwaru amwe ringi nginya mari need gukorwo ringi ni maracenjio even in bed no na ni mena diaper na whatever koguo ri catheter no ri ina risk ya infection 2 weeks tumerute catheter no nayo ni korwo na risk igitwitaga ya clot nigiaga ya kindu twitaga embolism clot ni igakorwo na tendency ya murwaru ucio ri remember murwaru witu na ndaraima haria gitanda-ini alio confined alio gitanda-ini ndarahota kuyumia confined in bed kuoguo ri catheter no twendaga just 2 weeks na within those 2 weeks ri twiraga murwaru atia kana ithue twi nurses ri aria tumena arwaru acio kana aria nginya nurses aria mena arwaru acio ward to ringi arwaru acio me ward ni kureho mekucoka marehwo matwarwo renal unit kuria marekirwo dialysis tumeraga atia hau yagirwo ni haikarage hingo ciothe hari hatheru na he covered hena dressing twikiraga hau dressing niyo yekira in case ikorwo is soiled yakorwo iso irutwo tondu uigo cio ri ni ugwatra bacteria iria cigutuma hau hathecetwo na thiini ri tiambie kuingiria thakame-ini germs kana infection ithie thiini wa thakame koguo makamenyerera after 2 weeks after 2 weeks iyo temporary in alternation iga ino ya haha temporary na ringi sometimes ona no twikire nginya temporary yo haha ndakura internal jugular
iki igiri nigetha twikire yoge permanent kana itagwo tunneled igukorwo igituteithiriria muno go prevent infection nigetha murwaru akorwo agikwo dialysis wega atari na Thank you Sarah. Thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa kerĩ tũgĩcoka nĩ ngwenda gũcoka na kĩũria gĩaku na ti atĩ tondũ ciũria ciakwa nĩ ciathira aca ciũria ciakwa ndũngĩnina mwĩroreri ona ciaku no cithirire cingĩre rĩu we nĩwe ndĩrenda rĩrĩ angĩkorwo we affected na njĩra oro yothe wĩna mũrwaru wa higo nyũmba wĩna hihi tarĩngĩ kaũndũ ũngĩenda kũmenya kana kĩũria oro gĩothe ĩtĩkĩra gũtũria 22488 tũracokereria oro rĩu na no ngũrora nginya iria ciĩ thĩinĩ wa social media na no ngũkũririkania Viusasa tuoka tũgathiĩ hanene. Wetikie kanorege guko ni mawega na nokuo tukwendagiria broti iria cie Nairobi haha nginyite ni Kamuru na turakwenderia na 1.1 million cash. Ino ni Winners Gardens phase 4 na no ndagika ithano tu kuma Kagundo Road guko kwena mae thitima macukuru na neighbors. Wira witu muneto igire ni gugwethera migunda iria ina mabataro maria binadamu akoragwo akienda. Riu twina broti cia kuma 200,000 ciringi 500,000. Migunda witu yothe no ugure no roke gwaka. Na Mr. Jengari migunda ino ri ina title O proti na title o proti na title eni Hore thimo 0798 555 444. Ukira wina muoroto bururi utanaihura inegene na matuhuhu tukamurika maria marakunuka kumuramura magatheti rucini ni kwa mwanya ngindiriku na nditigaga kuria niki gitumi twarahukaga na ciuria iria igukonie we kuringana nawe thayo ugaga niki hindi ya wigwa kumuci kuma uteti public participation yagirwo ni gwikwo mbere ungirora arutani ri gutire thirikari iri yandika arutani aingi kuma independent family micie irago ni gikwo ni ndogo ona aria mari kihiko-ini ndagika ino ni aramenya haria muigwa wake uri no ningi muigwa ucio ni kurutwo rutagwo ugima wa mwiri miaka ndingituma magego maku mauge giko nikio gituma ndatio iriaga irio kiria kiriaga irio ni cells cia mundu wa gatano naguo ni ihinda rikuranĩire wega ria kurora maria mari thiini wa mithako Aria cia karate tumenya ararĩrĩria uhoro wa muthako uriku tutikone taekwondo thiini wa karate ria araria na tutikone judo thiini wa muthako Inoro rucini o muthenya kwambĩrĩria thinacara nginya thaa 3 cia rucini. Gani nie ni ndagĩtarĩ wa ngoro no ti wa atumia. Ihinda rĩa kũgĩa mwana nĩ rĩakinya na gũkũ gĩcagi gũtirĩ ndagĩtarĩ ũngĩ na ihinda rĩrĩ andũ metuaga mandagĩtarĩ ũka nĩgetha ũmenye ũrĩa ũkũmũteithia andũ matanambia ũndagĩtarĩ wao. Gĩkorwo atũraga muoyo mwathani ũngĩgacokeria we no ngakena. Maumagarire matekuhũra riboti tukaigue kĩrũya tukaigue karatina gũtoĩkaine kũrĩa matũraga O harĩ ũrĩ ndakũthaitha mwana wakwa ũka bamĩrĩ ciao igĩtigwo irĩ na maithori kũrigwo atĩrĩrĩ gathire ku ĩndĩ gatagatĩ-inĩ ka maya mothe kũrĩ na mwĩhoko wa bamĩrĩ ici gũcokanwo na endwa ao. Nĩtũkwendete mũno na nĩtũkũmicaga ũngĩgoka ngone na maitho ma mwĩrĩ ũyũ nĩngakena na ngĩre Ngai nĩ thank you. Nyitanagĩra na niĩ Sam Njũgũna tukĩhungura matũra-inĩ na kũrũmĩrĩra makinya ma arĩa morire na tũkamahũndũra na mũciĩ thabarĩra-inĩ ya Wathire Kũ na Inoro TV. Tugicokereria twina Sara na Sara ni wakuma Outspan Hospital mwena wa Nyeri muikari wa Nyeri na matura maria marigiceirie oro na inyuĩ nĩtũracokia ngatho ntondu wa gũkorwo hamwe na ithuĩ no ningĩ no twende at least rape cases cikorwo cikinyihanyiha mwena ũcio ta rĩu he kairĩtu gekũhurũkagio ga family ya Waruguru kairĩtu karanyitirwo kĩa hinya imagine kararĩpwo brutally na nĩ wakuma kũrĩa gũkĩrĩ Mũkũyũ village mwena wa Mathira yani Tugai akaririkane na karirikane family iyo. Sara Nyeri nĩtũgũbatara gwĩka drumeni ya ũgima wa mwĩrĩ tondu you remember HIV is leading there, breast cancer is leading there, cervical cancer is leading there, diabetes, what else?
kidney disease nona riu hau tugukorwo twi vigilant turore tuweke undu tureta preventive and promotive health. You need to tuthie ground tuhote gwika awareness and because goshiria tugika research ya madhivitari nyere mwa missionary. You have the most missionary hospitals and private, and also private and also church based hospitals kwa ria mwibere na mugikuyoga atiriri waheo nyingi noguo ki sindio to whom much is given actually never much is expected na he hindi muratongoreti gukorwo muri number 1 health riu Murang'a ni turathie gutuka mukinyira uguo kwa hivyo you know ikinigia kidogo sawa thank you tugithie na mbere na kurora horo igimainie na higondo na ciuria cia kuitiganite na ni ngatho ni cioguria Wambo uliza daktari je mkojo ukiwa yellow sana ni ugonjwa wa pita wa kumathika na he mundu ratwira twari horo igi hydrocephalus yes we shall eterero hau mathugumo me mayero uguo nigo taiga he mathugumo tuga ni concentrated urine riu mathugumo me mayero uguo nira no akorwo atiriri no akorwo ona ena thina ginya hena gathina ginya kaini no first agikorwo no twende kumenya murwaru ucio atiriri kana ucio roria kiuria kiure ni mai muno nigetha mai meki atiriri mahote guthambia mathugumo maya mambe matherathere matige gugikorwo mena yero na kuhana tari tuja big concentrated urine abia nywe mai muno ona no mai yero mathugumo wa mwimo wa ine bakoro ya jodis mena kayero ke taka na jodis nekena akiona ni muno wanje mai na dikati rakiri to agiye ditare ni not about politics or whatever terms. No, it is about health.
iteithĩrĩrie nginya nĩgetha ĩhote therapy sessions no teithĩrĩria arwaru tacuka kuoyaga ndawa ho arwaru pressure kuoyaga ndawa ho maundu maya nĩgetha tukorwo na a healthy nation. Rĩu rĩ hena mũndũ ranjĩra atĩrĩrĩ sasa Wambo mtoto wangu ako na figo moja after kufanyiwa scan siku anajua alifanyiwa scan wakati ileta shida Wambo yangu then ilikuwa 4. Niliona na dialysis today a week but for now I can eat anything but
tatu za sodium na kula kidogo. Nataka kuencourage jamii wako wanasikia hii journey is not easy. Thank you. Nyanagia neto wako mireya. Aya dalili muri mwa higo muri kujoroge wako makuru mwana rumoro na Sara tana shoke kiwogwari negoda adu muru turorerei adu aitwa thikiriria na eroreri ni maruga matiranju tunyita very clear mweno cio. Yes. Wa mbere ne dalili ga muno dalili very fast to get rere higo ni aremo ne kuruta wira wa kuruta mai maria maingi me thiini wa mwiri na wa kiria ki thiini wa thakame icio cio gucunga wa kurora amakana ku regulate blood pressure na mawira mangi maingi rutaga. Koguo wa mbere dalili ya mbere ni mathigumo. Ukona mundu urathigumaga wega ni ambiriria guthuguma tumathugumo tunini. Koguo ringi urathigumaga ngiri in 24 hours kana muthenya ni athugumire ngiri na utuko ngiri kana ke uguo ukona tumathugumo ni ambia kuga na mathugumo makwa matiraima wega nona na compare na kiria aranyua. Wa kere na iyo ni kindu twitaga oliguria tumathugumo tunini kana eventually kwena arwaru nginya mathiaga makagia kindu twitaga oliguria tumathugumo ni tunini tu in 24 hours ni ta kindu ta 50 ml tu kanyamu kanini uguo kuga ona ni ta mundu ta utarathuguma na arikio guo mai macio kuyuria marathie ku maratigwo thiini wa mwiri marambia kuhitha thiini wa mwiri akambia kuiba wa muroro thio muko maitho-ini goko socket ya maitho periobito idima ukakora uthio facial idima puffiness ukarora uguo murwaru ucio wa murora guo ni ambiririe kugia na ngothi ni garurukire ni ambiririe kuhana tari kihoitish kimugu ngothi kimugu tumetaka nginya makage nyamu twita tari twaisi uguo twititagwo uremic frost murwaru ucio wina mai macio maratigo thiini wa mwiri aibire nginya guku moko aroka nginya maguru maiba nginya gutembea ni thina ukira kirato ni thina. Murwaru ucio ni murwaru mai macio mathie mehithia thiini wa mahuri ni ambiririe kuremwo agitembea kidogo gukinya haria ni ambiririe kuhuma muno ni ahurukire ni tondu wa kuhuma mai niki mai mehithite mahuri-ini marageria kuerera in breathing and out ni thina. Murwaru ucio ni uria urona nginya ringi okorwo ni nginya ithimi tugiuga ati ni guthima wathima ri no wa mutuma guthima ri urea na creatinine ni githimo kia gito kidney infarction ciguru muno to tiratigo thiini wa thakame igo ndirahota gusite thakame yake the level HB irio kuria thi tondu gutire na hormone itagwo erythropoietin ya guteithiriria. Thank you Sarah. Wambo sasa my kidney iko na tumor, must I go for a surgery? Haya no shokeri ati thina wa 2488 tukukorogina na gweshia ku mudwari hanene shokeri kwa wa sasa shokeri ngigia thina wa kidney gweto uria ndagitari Instagram, Facebook orodu muno na ginya thina wa TikTok tufuate ushoke ginyoro mere page the Shainoro TV na ni verified shina blue tick ogwo ni shigo gukora orowega die kana ginya wina kindu gigweto wigo eno ni taxito ya guku kwa Royal Media Services na no ikukorwo igiguteithia na njira nene eno sogoririkanie ohoro igi Citizen Digital maya mothe no riri mwana we wina kidney tumor ti mwana dana identify ena tumor kidney tumor igoine must he or she go for the surgery riu ri ono ni ndagitari ri ni ogwe kwa advice weru atiriri kana ne gutwaro thieta ithie ika exercise kana igatinio tondu ikoragwo haria tume ikoragwo haria iguru he kindu twitaga adrenal glands kwoguo ri ni wega arumirire ndagitari ero management yake ni iriku ni gutwaro thieta athie igatinio ika exercise kana ke depending with the degree area haria the degree area yeah thank you gicunje gya gatatu turashokoro riu twabitwo mukire matemu ma muhoro. Mwegari urire wa maundu kiumia giki unichukue mimi nikuwe personal advisor wako Salazia
maria mahanikite marahanika na makahanika maria marakuhutia we andu aku ona aria muriganitie. Mimi ni mtu ya kusema ukweli. Mwathanire wa bururi kabiru-ini ndereti cia ukuria uteti ona gwata maria meri muthite matura-ini thiini ona nja wa itoka cia Kenya. Nyitanagira na Martin Munene o muthenya wa gatano mohoro-ini ma thaa 3 cia hwaini tugicokaniriria maria meyumiritie kiumia kigima tabarira-ini ya mwanya ya thandi cia kiumia. Maria tukuhariria noro hwaini. This agreement provides for a two-tier governance structure for its successful implementation. I have no interest in running the city of Nairobi. My hands are full. Governor Sakaja gwikiranira kirore grimiti ya urutithania wira na thirikari nene. Nimekuja hapa kutoka asubuhi, nimekuwa stranded, nothing is moving on. Kenya Aviation Workers Union would like to call off the strike action. Mugomo wa aruti wira iharo-ini cia ndege guteanirio. Kupitia Naivasha Maimai mpaka Nakuru ni 50 by 100 na thogora no magana manana 50 kwena mai na kwena bitima twina migunda kundu kugeta Joska Girigiri Matu Ebu Ibirikani Ikajiado tore thimu namba 0720769999 kana utuchere ofisini citu Kiambu Town Turenda mugunda mwakinya Ewama Properties Limited muthingi witu ni kwihokeka. Haya, Mr. Dalmia, nie ndirenda gukorwo ngikuhe horo mwega. We ni owe. Riu kigana kia guvanichi, kia guthondeka branch ya Kuturu. Riu ni gikurugama ringi.
ya bite ya ikoragwo ĩthĩ kidogo tondu wa tondu ini ikoragwo ya koguo rĩ nĩ mĩhera space ikabekerwo komerera kidogo haha nigetha ini rioneke harĩa ikoragwo no ĩno ĩngĩ gagĩkorwo ya left gakorwo ya bit igũrũ kidogo then rĩ he higo ici rĩ nĩ tũkoragwo na mĩkiha ĩrĩa tũkwaragia ũhoro ĩtwaragira higo gĩa kũrĩa na nĩ thakame ĩrĩa ĩna nutrients na ĩna rĩera nĩ tũkoragwo na hena mbica ĩngĩ njega tũgũkorwo ngũmuonia ũrĩa harĩa hena renal artery na renal vein mbica ĩno itũ nĩ muona hena mĩbaibũ ĩrĩ mĩbaibũ ĩno rĩ ndĩmĩte mĩbaibũ rĩ tũmĩtaga ureters nĩho mathugumo marĩa mathondekwo nĩ higo gũkũ thĩinĩ wa higo function ĩmwe ya higo nĩ kũruta nĩ kũruta gĩko na kũruta maĩ marĩa maingĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ maĩ macio hĩndĩ ĩrĩa mwĩrĩ ũgũka woe kĩrĩa kĩrenda rĩ macio mangĩ mothe megũikĩria urine rĩ nĩ mekuoywo kuma kwĩna higo marũkĩtio nĩ urine moke marehwo nda-inĩ itũ ĩno nĩyo wambũire kũnjĩra nĩ ndĩratindagi nĩ thũngĩ urinary bladder nĩguo na nĩ ũkũngaĩra mbeca cia cukuru school fees nĩ gĩkũyũ nona rĩu niĩ gĩakwa no ndĩragũithia kĩrĩa kĩa urinary bladder kĩu ndiragũithia nĩ thũngĩ hau ũguo nĩngwĩka yoka haha mathugumo nĩ marehwo haha harĩa maigagwo mastowagwo kana makaigwo temporarily o ihinda inyinyi nigetha hĩndĩ ĩrĩa ũkũigua to kwenda gũthiĩ short call kana gwĩteithia that's what direnda I'm looking for the best linen word gwĩteithia rĩ haha nĩguo gũcoka makĩhingũke moke handũ twĩtaga urethra haha mahingũke na getha ũgĩthiĩ wĩteithie ĩyo nĩyo structure ya kĩrĩa nĩ tũkũhe na mbica ĩngĩ next haha ũguo tũgũkorwo tũkĩaria ũhoro wa ĩno nĩ human kidney anatomy nĩ anatomy na nja kidney na nja na thĩinĩ nĩyo internal na thĩinĩ rĩ he hĩndĩ twathomaga biology twĩragwo you dissect grasshopper ngakĩ no rĩu dissect kidney so yatinio woya higo rĩ ũrĩa ũmĩtinagĩria harĩa gatagatĩ rĩ nĩ ũkuona na nja nĩyo ĩhana mboco bean shaped na thĩinĩ ũkuona ĩkoragwo ĩhana ũguo handũ hothe no gĩũka kũrĩa renal unit rĩ ũkore mĩberethi ĩrĩa tũhũthagĩra tũkĩruta thakame thĩinĩ wa mũrwaru rĩ tũrutaga hena ciĩtaga blood line na ĩkoragwo na artery ĩkoragwo ya red na blue ĩkoragwo vein venous side artery koguo rĩ oguo rĩ artery rĩ nĩyo renal artery nĩyo mũkiha ũrĩa woyaga thakame ĩna rĩera na ĩna irio ĩkaima kwĩ kĩndũ abdominal aorta ũrĩa mũnene biũ ũgoka nĩgetha ĩtwarĩre higo itũ nĩgetha higo itũ ĩke atĩa ĩhote kũruta wĩra wega na ikare quite vascular. Haya, ndirakũhe nafasi kairĩtu nĩ ũkũhurũka wakinya Nyeri ũkaikare thĩ tũthi na mbere. Good evening Wambo. Kuna my brother-in-law alipata accident last year. Later on he developed kidney problems and dialysis was recommended. Niulizie daktari, kuna siku itakuja kuwe sawa back to normal Valentine wako makure gwaku. Brother-in-law akigea accident agishoka nigia kiambĩrĩria kũgĩa na kidney problems na dialysis nĩyo ya recommendiro agakiuria tirire Valentine wa gwaku kuna siku itakuja ikuwe sawa and back to normal na ni accident tu agire accident yori agiari maybe the cause ya failure ya out of accident re he kindu twitaga breakdown of muscles kana condition ĩngĩ tukaga tukame kĩmonimoni gĩkĩ gitu tukakiuga ireto rhabdomyosis ikaga ate oko ni accident ri kũgĩa na trauma to the kidney yeah uria waringithanio kuo kidney oria yatuika traumatized ri yambĩrĩrie gũkorwo muscles yambie kũgĩa na breakdown of muscles yeah he kindu twitaga myoglobin cicio ri out of accident did explain muone uria ginya accident yo yenye no irehe uria mwana kĩcio gwathire na mbere igũthiĩ accumulate
kuri higo kuria kwe tissues cia higo ya accumulate kana ya ikara hau uguo ri erigere etume higo no mathugumo the flow irehe obstruction ya mathugumo obstruction ya mathugumo ri if dana menyekana thino wa higo na ihenya ri nigetha management na ekuria gwikwo na ihenya ri higo riu neguo eguthie etume nginya higo yake ni ekatia nginya higo yake ni aferu kiuria kia mwisho Sara witu Hai Wambo, I have a friend in school akona shida ya kidney, alitolewa moja last year but then huwa ana puke damu, kupuke josho negotahika thakame damu na kukojoa dakielo but then hajai report shule, atasaidiwaje? Ati ni arutiro higo friend ya keri akorona thina wa higo akirutwe mu last year but then ni atahikaga thakame na gutahika mathugumo meda kielo na dare report shukuru eguteithio ati nona nginya kamuruto karia kangine karacaira mwana uri ungi so in other words niwe wale dona niwe waheanite higo alitolewa yeye mwenyewe moja last year I think so yes we niwe wale murwaru wa higo akirutwo akihewe giagiko ku transplant. Hai Wambo, I have a friend in school akona shida ya kidney, alitolewa moja last year but then huwa ana puke damu na kukojoa dakielo na hajai report shule. Ni deda gwiciria atiriri ni akinete ne tondu aigwa ari na thina wa higo akirutwe mwe arutwe mwe ari akiheo no ni ndirona ta akiurie kiutari the other way atiriri tari we waheanire ni tondu akiheana tondu agikorwo ni akiheirwo ri ni aheirwo ri riu nona ni agiagirwo ni gwikorwo ringi not unless ni rejection ikigite na instances muka korwo mundu ena like higo ni cithukire mukurute mwe mugatigerera ruta wira wega uria twikaga ati ni atiriri ona waheo higo ri ona ria itararutaga wira icio igire itararutaga wira tondu of course hindi uraheo higo ciothe iria ingi citararuta wira we do okuheo higo ciguikara cirio ithatu mucitigagwo ndirutagwo ya citigagwo kuu thiini riu ino ingi njeru kuingira ri niyo rirutaga wira Sara goku gwitu kurire na tutire na mafuti ndrenda gukuingata kia wega nigetha coke outspanyiri no mageithie na bureno mukinye nayo nyiri ni tondu mwagetha na ku na ithui Nairobi ni tukuhuna ni Nairobi iragwo ni mugunda wa mahiga no tu wa mahiga uyu ni mugunda murathime mwari mama shamba ni mugaturehera so muthie na kirathimo kiu kia mbura hwaine na murore ngwihoko na kwanyu ni kuura wega Sara turirikane kure tugikura okay thank you muno mwiroreri ni tondu wa gututhikiriria ni no mugore kuri Outspan Hospital Renal Unit kuni ko turoraga arwaru aria mena thina wa higo tukameka dialysis na tukama guide ona guthina process ya kidney transplant na ni aingi muno magithiete na magagiko transplant na tugagicokeria ngatho andu acio donors mararutira makaheana higo makahe mwihoko arwaru aya thank you ni magaithike othe ari mwahinya othe ari arwaru higo aria mokaga kuria na ndandu wao ni mageithikio the kuria thank you Sara QR code ya view sasa eyo hau go thini wa screen yaku kana TV ni yaku nigetha tuhote gukorwo githie directly thini wa view sasa tavara shitu ciothe miaka 10 plus this one the 11th year wow 21st ntoka kinye miaka 21 so the 11th year ukorwo ukithie na mbere na kwirorera ona hamwe na tavara ingi ciothe kinya cia radio podcast ciothe cia media services umbrella itu ni weyo ni njitagwo wa boy wa muti ukimomega mwiri winaguo ni utongo urugurikana na mbeca winaguo gacokeria ngai ngatho tugaga health is priceless wealth bye bye